734 848 0708 734 848 na no mara kile kuhitukira rurenda rwa www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Arandiria nao na nigetha mwana waku akorwo akigwatira mathomo makomuteithia muturira-ini. Tugicokereria tone kuinikiriria turainikiria ni wega gwiciria mwiroreri riu ni arakimenya iguru rigie mutongoria uria agirwo gukorwo agietha gaka gaitu gagwiciarira mundu amenye twagiciara tuothe tiguru tuothe no twitu mundu ni amenya no agirwo gukorwo agicagura no ica ikuhi ni gukoretwo kwina bara cia kiuteti na muno makiria ti bara research no ni kuretwo kwina ngucanio na njikaikanio ya miario kwi andu hangi nguyute nginya ugo horo igie kwaganira itio ona atongoria nio mambite kwaganira itio na gukagia na kambe igiri ukaigwa ni kambe na ino ni kambe na no kurigwa tiri niki ikoretwo gwikiria kiria kingi we wita mundu uri ukoretwo wi professor na mundu urenda gukorwa agitongoria muingi ndugamano na ngucanio ukoretwo ukimyamukira njira hanati ndiroiga atiriri ni ngukwirite na niyo niyo thimu yakwa wito wakwa wa uhoro uyu wa gutongoria na gutungata andu aitu ndi gatundu na ndi parliament ni ngoro yo no muhaka ikorwo iri mundu akirora mundu uria arathura arore ogima wake mitugo yake na muikarire wake ni mundu wa muthemba uriku ucio ni undu wa mbere mundu ati ni gutungata aroka gutungata mundu ni gutongoria renda gutongoria andu maume haria mari mathi hau mbere bere tariwo ngoro ni ta mundu ta achoi ekuria gwito ka Mwangi biashara yo yake kagari ndiagirire gukorwo irio ka Mwangi iki agirire kugia na wira ucio wa video agie ndimuteithie agie na wira ucio kuria Matara kana agie na branch ingi kuria Gatei araramie meciria make tondu twina kameciria ga kuiga undu o umwe otoria kwari kiambiriria no gukuri riu na no gugatuika tene twagirire kurora mbere nie nima ndira kuhenia nie ndagiciarirwo ndiko andu andiko matingikingana andu agatundu gutiri mundu ungikingana tondu professor kuu ni kuimite na gwa thambo no githambo koguo kuu ni kuo gwitu ongoro ni ta mundu toyu uwi kuria murimo ugwitwo Ndungu akoragwo kuria Meiri aroiga arenda kuiga biashara youth fund ri yathire ku tumuteithie na youth fund manyitane ta gurufu magie na biashara iguikara riu na rucio noke ogoro ni ta mundu toyu wa ugwitwo Nyutu chairman wa kuria gwito wa nduthi nduthi ni kindu very very important tondu andu aitu ni mahota kuma haha nginya haha tutingihota guthondeka tugie na nduthi na tucoke twage kugia na barabara au he mundu ndirateithagia athiete muthenya uria kuroirire athiete akanyororoka na nduthi yake akaguthwo kuguru riu ni bicara huragwo gatundu ahurira gajaje tubea twakwa ni twathira riu koguo no muhaka tuthondeke onogo ni barabara icio tucithondeke wega tuteithie andu aitu makure aya manyita riu na kiugo giki kingi waria andu mathiaga makihoya kurari makoiga ndagithie ni ndicoka nie ndimeraga nie guku nikuo ndereirwo ona ndathie America no gucoka ndiracokire ndirarehe githomo twake bururi nie ndiaga gwitu na hau tukinyiteni na hau mheshimiwa Nyutu hena nginya bara ikoretwo ko ciateti nigetha tucoke tuthie thaa murango renda gwika uhoro igi nginya ndugamano riu thaici ni hindi turambia gwika campaign uria tunginyitithania nginya atongoria ona ithio muingi tugayukanite utamaia theru ringi ndugamano icio ukoretwo ugiciyukia na njira hana ate na ni atia kungikwo igiciria andu aitu atongoria ria twinao na njuge gitaro kia Mount Kenya tondu nikuo tukiumite na nikuo ruthiomi muno ruru rukiaragio na gutuika twina andu aitu kuria Rift Valley na kumatura maria mangi tunyitane ni tutige gwitana mirura ni tutige kugayukania andu aitu tondu itaritari ndundu rihuragwo na njugu meme na ciathu andongoria itikinyagira nyeki
koguo no njuge atongoria itu mageri aria mari ite-ini na ithuĩ turenda ite tunyitane ni undu wa andu aitu interest ya mbere ikorwo iri andu aitu ni rio atuike ndi njunyu tukiria kirandongoria muno ni gutuika senator wa Murang'a 2022 ngorwo ngiciria atiri ni ngagituika senator wa Murang'a 2022 ni undu wa wendi wa Ngai na wendi wa andu a Murang'a no andu aitu a Murang'a andu aitu a gitaru kia Mount Kenya andu aitu aria maragia ruthiomi ruru magakorwo mariha koguo uhoro wa kunyitana no mahaka turicoka tunyitane uhoro wa uringi ndenda gwikira andu aitu a Murang'a na utanoka hau kuri andu makoretwo mena mentality ati mutongoria uria aruma uria ungi muno icio nicio cera iria turendia cia koguo nawe wathi no nginya ugerie uria ungeria miario miuru muno makiria ya mundu muno tariu uteti ukoretwo uthi na mbere ni uteti wa Raila Odinga uteti wa William Ruto uteti wa Uhuru Kenyatta president na gutuikaga uria kwaria muno no uria kurumana muno niwe mutongoria jamba ndigwiciria kurumana ni kubatari gukwari o qualification ya mundu gukorwo ari mutongoria no mutongoria na kibataire kwaria haria hataroneka haria hatari hega arie na to muhaka orumane nigetha uigue kana oro rake gweta koguo ndingiuga ni tani hakwa ndingiuga ndingenda gukana rugama handu nduike ni ndaruma mundu tondu bataire gukorwo ngira andu aitu uria ngumekira no ti uria ng'ania atahana kana uria ng'ania hana ingiciria utongoria ucio wa kurumana ni ndingiona ari utongoria mwega ingiuga utongoria wa korwo wewe kihumo na we mutongoria na ndona he undu weko tari mwega kuringana andu aitu maundu maria twenda twikirwo ri ni hindi yo nganirira na ndigugwitigira na ndikumaka ona wenda kumena umene tondu ratwara andu aitu wega no ndigukuruma you know no gukwira we kihumo you know uguo na gwiciria ni turabatara decorum in politics korwo ati ona korwo rereka ndindura ndiretikania naguo ri no ndirabatara gukuruma ni uria muthungu augaga we disagree agreeably twitikaniriria ati tutingitikania no guo we urenda yes thank you tukorwo tugiuka hau na nigetha twinekiririe na uhoro wigie Murang'a tarike kiuria kiu ngucokerie na njira ingi ni twagirire kwaga kwenderio guoya ithuĩ tũrĩ bũrũri wa Gĩkũyũ kuma itherero nginya rũgũrũ atakĩrĩ o mũhaka andũ aya erĩ maroiga matuĩke no tũmere mainũke arĩ kũrĩ waya acio wagweta githĩ tiwe wa magweta ti niĩ ndamagweta niwe wa magweta atakĩrĩ o mũhaka no githĩ to kume kadauti gaitũ nĩ Gĩkũyũ twetikirire kugayanio bururi uyu tuturaga twaragia twi kindu kimwe ukwenda kunjira miti itu tondu igukorwo i hakuhi ngiri mugwanjari milioni mugwanjari miti iyo yagayanio iheo uyu ne heo uyu ri ne heo mundu andu aya angi mehaga gatagati-ini ri miti ya Gĩkũyũ ni aitango ndiri kindu yeka na ndiri kindu yateithia twendeirio guoya tugitikia guoya kadauti gaitu kangiuka ri no kuhoteke yes kai Uhuru oimire ku ndirikanaga ria twacemanirie na mama ngina hau Blue Post thika Uhuru aregete gutuika president no cio niwe Ngai endaga kahinda kau ona riu umuthi no kugie mundu ungi tiga aya mau meyumiritie tondu kungikorwo ni twagire tutire na thire wa Raila ri na tutire na thire wa Ruto ri na njire ngi turi clean and clear we are open clean slates no tuhoe Ngai na ni ngwenda kugeithia mapasta gwitu gatundu yothe no tuhoe Ngai na twihinge siasa yo ya guoya no hoi tondu andu matuikire uria woka na tubeca tuingaingi niwe tuguthura uyu ni mentality ya uhoi no muhaka tugie na urume Gĩkũyũ tutige kwenderio guoya tuikare thi tuhoe Ngai atuhe kadauti gaitu ona no tutigane na aya othe merwo moe mihigo kirikaniro kiugaga mundu eragwo kuja rua no tumere makuje rua othe mathie twina one voice tuge kahinda ni gakinyu muheshimiwa kuria kwanyu Murang'a andu mahoe Ngai andu aria meruguru rwa ngari matige kwenderio guoya andu aria twina guku matige kwenderio guoya twire Ngai atiri Ngai tuhe
kadauti gaitu. Aha, thank That you. is the thing. Ni equation ino ndirona igitutwara ene hwe. Ino equation. Believe me. It's the old politics. Ya Kanu. Adone Kanu na kadu. Adone Kanu na kadu. Ndigera kuongerera hau ha Professor Agweto wa Daudi. Okay, gerera utucoke utwire uri gwika Murang'a. Thank you. Ihinda rĩrĩ ũrĩa kũhana tondũ no mũhaka njari cia gwitũ Murang'a ndiũĩ kwao Kiambu na Daudi nĩ mwega na no oke Ngai angĩmũrehe no ihinda Professor nĩ ithiru ndegwa nĩ icio igĩrĩ nĩ woni wakwa ndegwa nĩ icio igĩrĩ nĩ woni waku tondũ ihinda rĩu rĩa tũtigĩtie nĩ mĩeri 10 na kĩndũ na no ũyũ na Daudi ũcio wa Bibilia riria murirwo ni Ngai agacoka gutuika mutongoria tuike nioya uthamaki wa Israeli tondu Saul ari oho na ikarangire koguo Daudi no abataraga gukua kahinda nigetha haririke wega ngeciria na woni wakwa ihinda-ini riri andu ta gwitũ Murang'a njugi andu a gwitũ Murang'a aingĩ ao marathi na deputy president kuria gwitũ Murang'a ndiye Kiambu koguo na tiguoya andu mende muno tiguoya andu mendeirio ni deputy president kira deputy president yekire ni okire akiota ku resonate na maundu ma andu maria andu marenda wakorwo ni uhoro wa andu acio akuria thi agakorwo ena agenda yao na ni agwetage na agenda yao na andu acio ni marendwo mokire na ithuothe no muhaka tunyitanire ati andu ro muhaka mokire riu deputy president agakorwo ni hotete gu capture imagination ya andu aingĩ aitu gukire aria mari mwena ucio ki no aria aingĩ gwitũ Murang'a mari mwena ucio wa deputy president koguo Daudi ni ndirona agiuka ihinda riri no hihi ndiwe ihinda ringi Ngai ni arutaga Murang'a tuthiru Murang'a ndatio limiti Ngai no gucia ni abitli na Ngai ndagiceragirwo ini na ndahiuhaga Murang'a ni ndi njonyo to ndirahoya giti gia senator wa Murang'a ni undu wa tugerie gucenjia maundu maria mekitwo mega ni mega tuthie na mbere na kumekira hinya kana kurunga haria magiko matagirire no muno tukorwo tugiteta ni undu wa indo cia county itu mbere tu senate ngakorwo ngiteta nigetha indo ciongererwo itura ritu ria Murang'a ona matura maria mangi na baigiri ngakorwo indo iria tutumeirwo kuma thirikari nene igoka thirikari itu nini ya Murang'a ngiruthiriria irahuthika na njira iriku na tugateithana na governor uria andu aitu magetikira magathura to ni magathura governor uria magathura na nio moyo uria magathura no ni ndiramera horo wa senator matigeciria horo wa mundu ungi tondu njunyu twakirikuo governor uria magathura tunyitane nake ona ngimuvacaitaga tukorwo ni turatwarana ati we governor wathurirwo na ningithurwo ugithurwo we giti giaku neagwo resources cia andu a Murang'a indo cia andu a Murang'a ni uraneo ci manage na nie ngithurwo nigetha njuke nduike nyabara yaku ya kuno urahuthira indo citu tukorwo tukirora indo cia Murang'a irahuthika atia tukorwo tukionganirira ideas na governor na thirikari yake ya maundu maria mangiteithia andu aitu a Murang'a na ni mweka wega muno professor ni agweta uhoro wa andu aitu a boda boda anake itu na boda boda ni ciandikite anake aingi muno no muhaka twicirie boda boda tukumateithia atia tandu kwa ngerekano ona ko ndigiukire ha kuneane manifesto yako no tuhote tunyitanire na Murang'a University of Technology kugiraga parts cia boda kugiraga indo iria ithondeka boda boda tugoka tugeka assembling kuria Murang'a in conjunction with Murang'a University tuka assemble boda boda tukamenderia raithi wako maragura 100 tukamenderia kindu 70,000 tucoke tumenye uria tungika ta county government ni undu wa guteithiria na kitu kuoya licenses kuma sensitize uhoro wa mihuthirire ya barabara kuhoro wa NHIF onako ni kurahitukirio watho kuratuika mundu othe ni uko NHIF tondu twina mathina maingi muno andu a boda boda makagia mutino makaunikanga maguru ni marenda gwikirwo cuma koguo no muhaka tukorwo na very good health insurance scheme particularly andu a boda boda ati mwana kiocio na ngithio ne mutino na tukamahoya na makihuthagire ngofia
na makageria kuhuthira ngui iria ciagirire kuhuthika ati ona ngiona mutu ina tukinerera wikirwo cuma kuguru na ngai aroteithia matikonage mitu ino yo ati mundu ucio hena insurance iria guthie murihire maundu macio ndekubatara gutinda ati agietha harambe aturage mucie akiugaga ni ndagire mbeca gwikirwo cuma koguo maundu mau no muhaka tumarumbuie tucoke turumbuie andu oguo kugwete ati arimi ni amarigo ni akahua ni amacani ni amakorobia ni amaembe ni amacungwa arimi iria andu acio tumenye in conjunction na thirikari ya county ya Murang'a uria tungika nigetha maundu mao makorwo maroretwo na nigetha indo icio mara produce akone andu boda boda kiria marathukuma kiambatabate matigokorwo hau makoretwo mari yes Thengio muno makiria na ni toro mahinda manyu gukunengerera weke mwera nigetha tukorwo tugikiinikiriria na ni njui ni twagicira wega na Wanjiku ni atuigua haria hothe ari nima atuigua no ndagika ino yakwa ya muico ingienda kwaria uhoro wa mundu wa matatu ni thiururukite bururi uyu wothe mundu wa matatu akoragwe mundu muhinyiririe muno tondu haria thi muthigari akoragwo mwetereire o haria thi na ti bururi na ti gwitu gatundu gwiki andu agwitu gatundu mena thina muno tari twina barera thondekwo hau na koguo thigari still no iroya mbeca barabara wathi na ikurutaguo wathi Githumo taguo ewe require policy ya thirikari in parliament na nikio ni ndirenda guthie parliament tondu maundu mamwe matangicinjirio parliament matigacinjia gicagi ogoro ni atumia na matata ya gwitu matongoragio ni Lucy grupu icio ciao cikwenda guthii kiheagwo hinya nigetha mahote guteithia micii yao ogoro ni athuri marenda gucokaniririo tari nira kwira uhoro wa njohi ni ndirona tutangicinjia policy ya treatment ya njohi from parliament andu marathie magathie karihabu ka thiku 28 which is the shortest time possible mundu akiuma hau agacoka njohi ni muthenya ucio no muhaka andu acio tumoe tumatware handu twambe tumarute murimo wa thakame-ini yao murimo wa njohi tucoke tumatrain tumonie mawira mundu achuzi mawira maria mangiruta na nikio kiria technical colleges ici cikoragwo icagi-ini ndirenda kuona technical colleges cia gwitu ni ciathondekwo nigetha twike andu a training tondu twaga kugarurira tuguturo hau koguo ni uria ingira andu a gwitu gatundu na noguo ndirera andu a bururi twathie parliament ngai atuteithie tugarure policies nyingi tondu hena policies twaga kugarurira andu aitu no kurira marorera koguo mathure thie parliament tucinjie bururi na tucinjie policies na kuria gwitu gicagi twanjiririe kwibanga twajiririe kwibanga ndia ikwira ni ndirenda guthie parliament na ndirenda guthie as an independent candidate wewe na independent ndirenda guthie the independent tondu wathikiriria mwena uyu na wathikiriria mwena uyu ni makuri andu agwitu aingi muno marenda tuthie kwa UDA but still there are issues twagirire ku resolve na ti mundu umwe ati tuge Murang'a mathie toguo munene aroiga andu a Murang'a mathie macire aca turenda tugie na a national meeting turore ogoro ni turathi kwa UDA tuthie kwa UDA gutari tutekugayukana andu aria marenda guthii itonga icio cia kwa nyino mukiri itonga nyingi marathi kuga tuthie mwena uyu ungi ogoro marenda tuthie mwena uyu ungi tuthie ithuothe no tutigathie tugayukanitio tondu twathie tugayukanitio tugutuika flower girls na tutikwenda gutuika flower girls no to number one voice believe me tunyitanite ithuothe we can make a big contribution to our country. Thank you very much. Thank you. No makiria. Tutigukiaria mahinda mangi no turicemania nigwa nigetha tuthi na mbere na gwicira thire cia Murang'a ndakigeithia cia maitu kuria gwitu Gakoe na ndageithia muru wa maitu wiho witagwo Ngogi noe campaign manager wakwa na mwanaka wakwa ugwitwo Emmanuel ndimwire happy birthday na mama Lucy wa kuria Kamwangi kabisa ndamageithia muno na muthuri wi kuria gwitu Gakoe urahurire thimu hwai aranjira weri
mwena wakwa muno egwitwo Mwangi tukara wakuria gwitwo wakoe ngemi ciumaga na mucii ni nyendaga andu agwitwo muno ni ngwira kweithia andu othe a Murang'a tondu wanjira ngeithie mundu umwe na ndina maitu eri ndina uria ujiarite no ciarite mutumia wakwa ni ndagayukania na ingimageithia nao ningi mutumia wakwa nake ni akuga ni ngwira kweithia andu othe a Murang'a andu othe ni a Murang'a ona acio ciari akwa na aria tuciarĩirwo nao na njĩre andũ a Murang'a senator nĩ muoneku nĩ njũnyũtũ matikamake na maũndũ mao nĩ tũkũrora na tũrĩ kũrĩa marenda kũrĩa gwa kwenda kuoya mwananchi ũrĩa wathi nĩgetha nake ambabatĩre nĩgetha andũ othe tũngĩgĩcemanagia mũciĩ o mũndũ wothe na kanyamu gake na ũrĩa na kanyamu gake mũciĩ ũcio nĩ mwegega gũkĩra mũndũ mwega gũgana kanyamu arĩa angĩ aingĩ nĩo matarĩ kanyamu koguo nĩ mere wakaega ngari na tuko sawa na matikamake ngai mbere nĩguo tugaga njĩtagwo mũtũri matũra tondũ ndũraga kũu nĩkuo ndutagira wĩra nĩkuo ndũraga mathĩna mao nĩ ndĩmoĩ na nĩ tũgũtwarana nao ũhoro-inĩ wa mathĩna marĩa mangĩkorwo menamo na mwathani amarathime he mũthuri ũgwĩtwo Honorable Jose na nĩ arakuĩrĩirwo nĩ mamu wao nĩ kwagĩrĩire tũmũhe pole akamũthika rũciũ nĩ tũgakorwo twĩ hamwe no tũngĩhoya Ngai amahe thayũ kahinda-inĩ gaka mena kĩeha thank you very much aya makĩgena kũũmĩrĩria hamwe na arĩa othe magĩtigĩtwo nĩ endwa ao makĩgena gũkĩũmĩrĩria na Ngai amahe thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ thengiũ mũno nĩ tondũ mahinda macio twagĩa namo na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria thengiũ mwĩroreri nĩ tondũ mahinda macio nawe twakorwo twĩ nawe na nĩ tondũ mĩario twathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũorire tene nĩ tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩgetha tũgĩkinya harĩ irebe-inĩ tukorwo twĩ kĩongo kĩmwe Nonsizi akĩoerera mwaro nĩgetha akorwo agĩtũtwarithia kana agĩtũtereba thĩinĩ wa ithaa rĩu rĩngĩ no gũka na ngirigana 50 no ngũririkania nĩ 570 31 account nĩ mwarege kiugo pata ũtũme ciringi gana rĩmwe nĩ gũkũne ngirigana rĩa 50 570 31 account nĩ mwarege kiugo pata ũtũme ciringi gana rĩmwe nĩ gũkũne ngirigana rĩa 50 agũkũnengera thutha wa gũtũhe cia kĩroho mena mũtungatĩrithiani nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmenya rĩu tondũ nĩ twaria siasa rĩ tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ tũkĩhũrwo cia kĩroho cigana ona ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku thank you asante Umuthi ari wa kana tariki 7 mweri wa Mwania thenge nitukunjure mukwa tuikie maitho na hau kabere turore maria mahanikire muthenya ta wa umuthi mwaka-inĩ wa 1919 kiharo kia ndege kiria gikuru muno thĩ yothe KLM Royal Dutch Airlines gikirugurio muthenya ta wa umuthi mwaka-inĩ wa 1952 koigi utero na president wa Russia Vladimir Putin aciarirwo muthenya ta umuthi mwena wa Leningrad iria riu yoĩkaine ta St Petersburg mwaka-inĩ wa 1981 thikũ ĩmwe thutha wa president wa Misri Anwar Sadat kũragwo hĩndĩ ya igongona rĩa kĩbũrũri mũnini wake Hosni Mubarak akĩoya matamu ma wathani ta president Hosni Mubarak athanire gwa kahinda ka mĩaka 30 mwaka-inĩ wa 2001 thutha wa tharĩkĩra ya Twin Towers na Pentagon bũrũri-inĩ wa USA nĩ itoi cia Al-Shabaab